ngiri muciri akoragwo ari mwaria wa maabitha borithi aranjirire ni maraikarire thi na maraiguithania mihang'o ĩyo ĩkorwo ĩkĩrũgamĩrĩrwo ni National Police Service Commission ona gũtuĩka nake mũndũ wĩtagwo Haron Mwau Haron Mwau arĩ mũmbunge wa Kilome nĩ athire igoti-inĩ na arauga atĩrĩrĩ atĩ andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki wa gũkorwo makĩoya makurutu a borithi rĩ nĩ andũ metagwo National Police Service ĩrĩa ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ Inspector General wa borithi. Rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ rita rĩa mũico gwekirwo kana woyani wa makurutu warĩ mwaka wa 2022 rĩu rĩ andũ arĩa mena nyota wa gũtungatĩra bũrũri rĩ megũikara atĩa megũthiĩ atĩa. Nacio borithi citũ nĩ iraumire kũrĩa mwena wa Haiti nĩ tondũ nĩ irarĩkirie ũhoro wa gũkorwo itungatĩte kuo rĩu nĩ gũkorwo ikĩonana na endwa ao no nĩ tũragĩteire mĩoyo ĩtatũ kũringana na ithabu rĩrĩa tũhetwo. Bas ũndũ ũrĩa wĩna kĩeha nĩ atĩrĩrĩ nĩ thutha wa gũkorwo tũhetwo ngari ngũrũ thutha wa gũkorwo twagĩte kũrũgamĩrĩrwo kĩmbeca matharaita thutha wa gũkorwo tũtahetwo matharaita marĩa magĩrĩire atĩ mĩkora ĩgakoragwo ĩna matharaita mega. Ndimenyaga harĩa bũrũri witũ wa Kenya wakinyire ũgĩtuĩka atĩ gũkũ gwitũ kwĩna ngang'i nĩguo kũrĩa mĩici nĩũkũririkana nginya mahiũ tũtũrĩte tũragĩirwo andũ aitũ andũ makĩiya mahiũ ta ũguo tu gũkũ gwitũ Kenya rĩ twĩna thĩna wa ũhagũku wa ũgitĩri no tũkona tũrute maabitha aitũ a borithi gũkũ tumatware mabũrũri-inĩ mauma na nja ĩndĩ tũtigũkĩongerera maũndũ macio ĩndĩ president nĩ ararĩ na gĩikaro na ateng'eri aitũ nĩ ndonire makĩaria kũrĩa thigirainĩ wa Iregi thutha wa gwata kũhotana ngerenwa iria irarehirwo rĩ na president witũ ararĩ very very emotional nĩ akinyire handũ araita maithori nĩ gũkenerera we ũhoro wĩgemaine kĩrĩa rĩ kaĩ mwaki mũndũ wako na homa anasema atĩ nĩ kumwaga machozi kaĩ mwakĩhũthia ũhoro ũcio oi na president witũ nĩ mwaki rĩu kana hĩndĩ mahotanirie gĩthurano kĩarĩ gĩa 2013 na president magĩthiĩ kũrĩa Karen Faith Evangelist Agasamthi kwa Wairimu Nelson president witũ no nĩ wega gũkorwo we nĩ acenjirie tagwo Wairimu nĩ mũtungatĩri ndarikani acenjirie etagwo Wairimu tene nĩ gwetagwo Nelson nĩ acokire agĩcenjia etagwo Wairimu Nelson no rĩu rĩ reke tuge atĩrĩrĩ Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ maũndũ nĩ mega Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ hatirĩ tũgũcenjia twĩcenjia ona bũrũri wa thĩ ũrĩa ũgũthiĩ na tũkĩhoere mũkenya wothe atĩ akĩgĩa na gĩtũmi gĩa gũkũngũiya gũkorwo nake ena emotions ikũmũteithĩrĩria we tũrorere rĩera ũrathi wa rĩera ceceni hakuhĩ nawe.